Kigo kia moyo njitagwo mutugatiri Jeff Jesu witwa he ogoshi Jesu witwa nenehe guhupu Ngai ni agwikaritie wega ni atindania nawe wega ni akumenyereire kumagia okiroko kia muthenya wo muthe one atindania nawe muthenya uyu mwega ni aguthakaririe muthenya afternoon yaku yuma njega na evening yaku ni yagirire ono tuko muthe Ngai ni aguthodikeire maundu mega ni afagite gukumenyerera ona gugutanahira we na family yaku we na ciana ciaku we na muthuri waku we na mutumia waku Ngai gukurora ginya we na mahiu maku we na andu aria wandikite wira kana we na andu aria makwandikite wira just because Ngai ni akwendete na mubango mwega muturire-ine waku andu aria angi othe associated nawe ni meguthie kurathimwo ni tondu waku koguo we mundu wa bata muno thiini wa Ngai witu ni racokia ngatho ni tondu wa kwaguthikiriria ni wega ni tondu wa gukorwo muri andu akwenda Ngai andu aria othe mendaga Ngai Biblia iratwira ni monekanaga thiini wake Ngai witu aratwira andu aria mamumathaga ni mamuonaga kuri na mahinda megukinya na meguka andu magakorwo makigeria kumatha Ngai mamwage tondu kahinda kau gakorwo ge too late kagikuria atiriri we mwana wa Ngai we kigo kia moyo we urathikiriria utangi mwetha no mwitikire no mwende no muturire no fage aguthakaririe muthenya ifuku ria John 3:16 niwe koragwo the God's plan for salvation ya mundu ati for God so loved the world na ke Ngai akienda thi ino muno that he gave his only begotten son akiruta murio wake wa mwemwe that if you believe in him ati we hiriria ukamwitikia no mufuate no mutungate you will not perish gutiri hindi ukora but you will receive eternal life noni ukamukira muoyo kuna in Jesus name amen thiini wa ritwa ria Jesu Kristo John 3:16 Johana 3:16 ati Ngai ni endete muno thi na thi haha irari uhoro waku we kigo kia moyo irari uhoro waku when we talk about that God so loved the world we are not literally talking about a physical world ha Biblia dirari uhoro wa thi ati a place Jamaica Rift Valley Congo Nigeria France no God is talking about the world the near when the itari nado yari kidu tuhu geja tano bado yari formless kogo the world means the people that are there na wanyita tari Kenya ri itagwo Kenya ni tondu wa Kenyans Kenya digito Kenya gikorwo gutikorwo na mundu koragwo ku Kenya itagwo Kenya ni tondu wa andu aria meku na andu acio metagwo Kenyans. All right, so when you hear God saying for God so loved the world eheria the yoe kirewe for God so loved me that he gave me his only begotten son Jesus Christo nigetha gukwire na tondu mundu uria wari na haria wa mbere wetagwo Adamu ni ahetirie na akigatwo mugunda wa Edeni Adamu uyu wa keri ari we Jesus Christo niwe wokire nigetha thakaririe muturire witu na tucokaniririe na baba tucoke mugunda wa Edeni nigetha tugie na kindu gitagwo koinonia kana fellowship na Ngai witu kigo kia moyo fanga gukorwo wendete Ngai fanga gukorwo ikarite mubango-ine wa Ngai nigetha Ngai nakionekane muturire-ine waku mahinda ni momaya rucio rwaku rutiuikaine na tutiramenya tondu twi rugendo-ini ni ri mundu angithie tuturaga twihokete twetereire tumenyete ati ngiya tuturaga ni moya yes tutirathie na ihenya no ni kuga ndungimenya muthenya ugakorwo iri tondu andu aria mathiaga matikoragwo mabangite na andu aria mathiaga mabangite ri ndiamenya acio tukwamariria tutikumareria muthenya wa muthi tudika mari mubango-ine wa Ngai Ngai witu mwike wega mutuge amurathime amuthakaririe hwaine wanyu wo muthi na ngikorwo witoro Ngai witu rokuhe toro mwega augaga ni hega twana twoke toro tondu we mwana wake ndahoya kuhe toro akwehererie matuhu maria mothe marehagwo ni ngoma inyarire koire hagwo andu makaga toro ugakoraga you are tossing from side to side ni ndashia nanga thiini wa itoro Jesu Kristo andu aria marehagirwo ndoto cia
guturura utuku kana ukareherwo iroto ukiengerio ni nyamu kana wi haro-ini maundu macio mothe ni magoma ni ndamananga thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ni ndagithia kene andu aria mambagia kurota kana gukugia na hallucination ukagia na iroto cia gukuhahura utuku ugakoragwo atiri urathituka wengeretio kana ukonaga thakame maundu macio mothe marehagwo ni ngoma na ni ndamananga thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ndauga atiriri angikorwo no muhaka uroteri gutangikirota no thaka wa matuine gutangikirota na wega no tugi wa matuine ati Ngai agucereire kana ugacererwo ni maundu megie Ngai tondu no kuhotekane Ngai ni eheaga ciana ciake toro mwega na niguo ndagwitiria thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo na maundu mothe maria mega maharuruke thiini waku roho wa Ngai arogukorwo akumenyereire na araika Ngai aria makoragwo mekuo tondu mundu ni ari kindu tutaga ministering spirits and your angels maroko kurora mahinda maria gukorwo wiigereire nigetha rucuru wokira ukagia na hinya wa kwambiria gutungata Ngai na rucuru wokira ukambiria kuga atiriri Ngai ni wega ni tondu wa gukira ndukatuike mundu wa gukagira utekuga Ngai ni wega ni tondu wa gukira tondu ti o mundu urokira na ti kawaida gukira ni kiama Kawito murathime na mwike wega na mutuge na mwige wega ine wake. Tutago mutugeteri Jeff nitukwane na nywe mahinda mangi. God bless you.